Tagajani hidare kidira kujitoge ni huko wage kuyo TV mohoro ine baito madai mwishia wa ine na mamwe mamaria mebe baine kiodo ine gitoke mohoro neti homa ya corona anwe dhite na bere na kumia motwe na duga mono na wale mwale dere tinia uwaiwa gege na kulikioleke bugeni ya senete mudenye waro shio jane ne ya muregeti rimuru ne muregeti rimuru Kiambu jane ne ya kingero wa kige Kiambu ne kingero noyo nene ya mohoro TV ne shiode ne Gikuyu TV kurego ko porori ne na kuraya na Kenya utomukagira kugira idimisha menyuge ya TV urumo na ne daine shia kireu ne shio wireless network protocol WNB jetabu Moses Kanyira tukenderiana deto igi mulimo kimukiwa COVID-19 nete yadwa geri ne makwire mwadha mirongo iri na mana mahetuku aredomereri ereanereirwo ne minister wa ugima wa mwiri Mutaiwa Kagwe nabwo bushugeria dore makuwete kuma na kimukige kikuma muri wa gatatu mwaka ini uyu ukinyadu magana mana mirongo mugwaja nana mudenyi wa umuthi ando wake magana meri mirongo mugwaja nomo ene umonekanire mari na muri wa COVID-19 na hari adugiriza tu magana mugwaja mirongo na tandatu ari amadhimeto kuingalia madha mirongo na mana mahetuku dole ashogereria rwa dole mari na muri wa COVID-19 goko porine ukinyagiri mirongo gatatu igana rimwe mirongo iri Minister Mutaiwa Kagwe augire leo murimu no diete na mbere gukoro kigomera ishiro nyige pororine kandi diete na mbere gutaba kodogura ni goko pororine kuri goko mweshini wa Nairobi adirigana muri mirongo iri na tandatu nemo ngana kingo kikiuka na mone kaline mari na muri moshio Busia na 18 Kirinyaga 13 Machakos 12 Narok 12 Kiambu 11 Kajiado 10 Kitui 10 Nakuru 10 Samburu 8 Garissa 8 Bada 8 Nyeri 8 Trans Nzoia 8 Kodogo wetu Taita Taveta na hutilia muri moshini 13 Lamu 3 Kakamega 2 Kisii 2 Bungoma 10 Bungoma umwe Kilifi umwe Makueni umwe Murang'a umwe Dodoma na Siaya na shiko kana dokigana mure mirongo iri na tandatu monekanete gukumushina wa Nairobi na kuragituka andu acio maumete Westlands goko Nairobi area Westlands 13 Kamukunji 18 Ruaraka 11 Kasarani 9 Lang'ata 9 Uisabu 9 Embakasi West 7 Starehe 7 Dagoretti South 6 Embakasi East 6 Makadara 6 Dagoretti North 5 Embakasi South 5 Kibra 5 Embakasi Central na Embakasi North Udumwe na Mathare adu 3 Tugebi na bere na deto eke ni ate Bunge ya Senate netanyeto kugia na gikero kege kia mwanyage utegira dogamano ege ugaiwa kigena kure thirikari cia matura ruru rakia itari ya kenda kirumaniririo ne thutha manjatukano kumira na kugumira maundu megi ugaiwa kigena bunge-ini yo na leo urugari wa giuteti hamwe na kurakariro kwa maseneta aria kaunti cio igukoro ikirone mbeca kana gutunyukithia runyondo rwa mbeca icio nicito minene irondekana gutereba ndereti ino na uri nacio thirikari cia matura ithiete na mbere guikia meo kumana na kunyihanyiherio kigina kiu Muigai wa Gathungu ni aratamburura ndeto yo kuna mugayukano no guoronekana guthie na mbere na guthiururukiria bunge ya Senate iguru rigie mutaratara uria mwagiriru ubatie ni kuhuthika hari kugayania kigina gia thirikari nene kuri thirikari cia matura bunge yo ningi ikiwagoma na muthenya wa rucio na niguo gwetha kihonia gia kurigicura ndereti ino using the equation proposed by the CRA, then no county will miss out, which means all counties will be cushioned
none of them will miss out, and those who will miss, it will be minimal. So that is the proposal that I want on behalf of my colleagues, although we have not had a council meeting, to support. Muhorithia Mucharica uria nowe seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata riu arekwira maseneta amwe a kuma Rift Valley na aria kaunti ciao iratanywo kuguneka kumana na ndereti iyo makoretwo magiakiriria tetokano ici mena itanya ria kuhahithia thirikari. Some counties from Rift Valley, their senators, they come from regions which are going to be the most beneficiaries of this formula, but they have decided to go against the formula just because Mount Kenya will be part of the main beneficiary. Kiumia githiru maseneta 25 ni maikirie kura ndereti ya guteiturana githiururi giki ikorwo igitiririo nginya muthenya wa rucio o riri maseneta maronekana kwaga kuororoya mirugamo yao ya na hau kabere. I have ordered that we reconvene on Thursday to look at the two amendments and to make a voting on the main Senator Pogisho, open up channels for negotiations with other senators. This matter can only be addressed amicably if we have people talking. We are having backdoor channels. We hope those backdoor channels give us a good way forward. Muthenya wa rucio noguo bunge wetanyitwo kuhetũkia rendekithia ria seneta wa guthukio kaunti ya Busia Petroni Lawere riria riathiriire thirikari cia kaunti ikorwo ikiongererwo kigina kuma hari ciringi bilioni 314 nginya ciringi bilioni 348. Wona rendekithia riri ria were ria kinyanira thirikari cia matora igukorwo ikiguneka na nyongerera ya kimanjika gia ciringi bilioni 31.5 kaunti cia Nairobi, Turkana, Nakuru, Kilifi na Kakamega ikiguneka na makeria ma ciringi bilioni 10 o hari kaunti. Niki kaunti ingi ta Mandera, Kiambu, Bungoma, Kitui na Wajir na citanyitwo kwamukira makeria ma ciringi bilioni 8 o hari kaunti. As the Senate meets tomorrow, I'm told the Senate is convening tomorrow. I plead with them that it is their responsibility to pass CARA on time and make sure that the formula proposed is passed with the amendment put in by Petronila Were that will ensure that we get 348 instead of 316. Muthenya wa rucio noguo maseneta mareregererwo kuhetũkia kana kugwithia rendekithia ria seneta wa Meru Mithika Linturi riria rirendekithia ciringi bilioni 270 ikorwo ikigayanio makaunti kugerera mutaratara uria uri kuo wa waria wa ithaka nacio bilioni 46.5 ikorwo ikigayanwo kuringana na wiki wa andu makaunti-ini. Na wona rendekithia riri ria Linturi ria kinyanira kaunti cia Kiambu, Nandi, Nakuru, Uasin Gishu na Nairobi igukorwo ikigunekana kigina makiria ma ciringi milioni 1 ona kuhana uguo nacio kaunti cia Kilifi, Mombasa, Narok na Makueni nacio igukorwo igicaya hanene kuona na igukorwo ikiorwo ni makiria ma milioni 100 o hari kaunti. What we agreed on was that no county should be the loser, whether Team Kenya wins or loses, whether the team government wins or loses. This matter must come to a close on Monday. Handu-ini ha ceceni ya Gikuyu TV Tetagwo Muigai wa Gathungu. Mũmbunge wa Kiambaa Paul Koinange ũrĩngĩ nĩathingatĩte bata wa ũiguano gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na kũrĩa ateti morĩtio metheme rĩrĩa marahũra ũteti ũngĩthũkia ũiguano ũcio amu bũrũri ũrĩ na thayũ. Koinange arĩtio warĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ ahunjia. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩ Dennis wa Wangui na arĩ na roboti Hingo ya kuheana irio matangi ma maĩ ũndũ ũmwe na mbombo cia kuhira kũrĩ atongoria a makanitha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa. Mũmbunge Koinange nĩorĩtie atongoria kwaga gũkungia ũteti harĩ ũrũmwe wa ũrĩa warehirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Reason for hiyo chakula ambao nimewapatia iko na vitamins ndani yake
na iko na vitu nyingi sana ndani yake. Wale watu tumewapatia kama miezi 5-6 iliyopita, many of them, especially elderly people, they have changed and they have become very, very healthy people. And that's the reason for that food. I'm doing this with a very, very cheerful heart. Na sita stop now. Nitaendelea kufanya hivyo kwa jini roho yangu inafanya hivyo, hakuna mtu ananilazimisha. Wakihurira ndeferofoti ya BBI Koinange no uri okoragwo ari muikariri gite wa kamiti ya ugitiri bunge-ini ya gibũrũri ni ugite BBI rongoririe gukorwo ikirehera bũrũri urumwe, undu uri ugite kuma riria ngethi cia gicicing'a cia geithanirio ni mutongoria wa bũrũri undu mwe na mutongoria wa kiama kia ODM, thogora wa ugitiri ni waikurukire. Juzi tulienda hapo Bomas of Kenya na niambia watu hakuna kitu inabaki Kenya. Ni watu wapendane. We must learn to love each other. We must learn to listen each other. And we must learn to forgive each other. And we must learn to work together. Kama nchi inakaa namna hiyo, shida gani itakuwa? Nage ni oriti atongoria a kanitha kuhoera bũrũri rĩrĩ ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 amu mahoya no mo mangĩhota kĩng'ũki gĩkĩ na kũrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩthiĩte na mbere gũkorwo gĩkĩhatĩrĩria mĩhang'o mĩingĩ ya ũthii wa na mbere. I've been praying. And something nataka niwaambie a secret many people have not known even up to now. Wale mumeenda Aga Khan, mumeenda Kenyatta, mumeenda wapi? Mnauliza watu wale wanapona namna gani? Mnajua wanaponeshwa na nini? Sio madawa. Wasi wanapata oxygen. Na oxygen ni nini? It is the breath of God. Sini kweli? Sisi tukisimamishiwa hapa na hiyo breath of God tutakwisha zote. Kemode kimukoru wa atongoria a makanitha Reverend Grace Wangari ni ugite ni kinyuki aria mwanya mubunge Koinange atacoketie aria kuririkana atongoria makanitha umwe na arumiriri a makanitha riri magumirwo ni king'uki gia COVID-19 amwingi ni makoretwo makigerera kahinda karitu. Chimio, I want to say thank you. Sio wachungaji wamefanya parking, but ni watu wako wamefanya parking. And I believe hata kama vile niliwaambia last time, hata kama humpendi na unachukua vitu zake, ujue ya kwamba atabarikiwa. Uteithio uyu utanyitwo gukorwo ukiguna meci makiria ya 600 iria cigukorwo ikigunika na irio undu umwe na mbombo cia kuhuhira dawa. And so all of us, when we do a total sum of what we have here, we are going to feed 600 gana na chairman wa kanitha wa Pentecost wa Kiamba Ayubu Kamusho na akiakoya kamweke gaka gucokeria thirikari ngatho ni undu wa gukorwo akimahingurira nyumba cia ihoerwo okuya kamweke gaka kuria thirikari gukorwo ikimongerera mathaa maria marikoragwo makanitha-ini mao. Thank you because of the government, because for those means that we have added by the government, we believe God is going to continue to bless us and to keep our countries are safe. Guhado ni ha session ya Gikuyu TV ritwa riakwa Jetikaga Dennis wa Wambui. Lekimuno Dennis wa Wambui tugithina mbere na ndeto ngine ati twiri na tukurwa miaka 12 riu tukwiririe ndemune ya Goirobi mwena wa Deya Limuru kaunti ya Kiambu Aliani Martini Jehona Kelvin Kamau na arema mihang'o ya kurithia riria mathie guthambira ndemu-ini yo na maracemani na gikuũ kiu. Mwai witu wa mohoro macio ni wa Wambui wa Icũgũ uria uratariria na ndeto Kĩondo Rita. Imwana igire kuma itura ria Goirobi Deya ni ikwite igithambira ndemu-ini imwe na iria itumagirwo hari urimi mwena uyu. Chifu wa itura riri augite imwana ici iratigire mahiũ mari irathite kurithia kuria thutha wa gukorwo magitwo kwa ihinda niguo nguo ciao ironekire ndemu-ini. Icio matireciirĩtie na andũ athiku ũguo. Kuo no tugira no adventure ya ciana no tũgũthiĩ na mbere kuma exercise nĩ makirige ndemu tondũ kwĩgita nĩ tũkĩrĩti guoya. Afithaa wa ciana mwena wa Limuru ni ekirite uhoro wi mukonde akiuga ciana 4 gukinyiria riu ni kwite kuma na gwithambira kuria gutari gwitikirie namba iria augite yongerekete makiria kuma riria mathukuru mahingirwo. Last week ni turarutire ciana ingi 2 cia maharia maguo swamp mathiete guthambira na marathiete kurithia. Tokuga atiriri aciari ni twaririe ciana cito tumere mathi kurithia matigathie guthambira. Ndemu ici ni irakuwa mioyo ya andu, mioyo ya ciana na twina ruo muno.
Riu aikari a Ngoirobi ni moretie aria menjeirwo ndemu ciao cia kuiga mai hari urimi wao gucirigira na gucimenyerera niguo kurigiriria mitino ta ino. Thirikari yothe nyitane ite andu acio mucemanio ndemu ici uri na monererio na gukorwo na njira ya uria mekuiriga merwo uria mekuiriga uria kuremwo nyamu iyo ithiko immediately tutikwara kuona kiundu ta giki riki. Giriboti ya Eko TV hwaini ni ritoria kono wa Mbui wa Icugu. Hatigo tutagaja ni mohoro ma Gikuyu TV lemwe cia hwaini na kurego ngari nega guthie gekirwo iro gekirwo maguta ma thitering ecoke gekirwo ngirithi ngari ya mohoro ma Gikuyu lemwe cia hwaini enda kwamba gukorwo gekirwo ngirithi na coke cenjio gia na ule ucenjie gia ni mundu gwitwo Ken Maina tabarĩra-inĩ ya mathako guku gwa Gikuyu TV thutha ũcio coke tũkĩrĩkĩrĩrie.